Rĩrĩ arutwo a KCSE mwaka wa 2023 matanyĩtwo kwambĩrĩria kũingĩra yunivasĩtĩ-inĩ mweri wa kenda mwaka ũyũ. Ministry ya Githomo nĩ ĩteanĩirie marũa mothe ma bithi marĩa aciari maramũkĩrĩte kuma kũrĩ yunivasĩtĩ. Ũũ nĩ kũrũmĩrĩra mateta atĩ marũa maya maronanagia bithi yothe ya kothi mũgarũ na ũrĩa kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ gĩthomo yendekithĩtie atĩ marũa marĩa megũtũmĩrwo aciari makorwo makĩonania tu bithi ĩrĩa family ĩbatiĩ kũrĩha ĩtegũkuruhania HELB na scholarship. What are you doing this time that you'll only give to the student the fee structure that shows only the family contribution? I am appropriately guided. I will direct universities to withdraw the letters. Thĩinĩ wa ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩkĩrĩtwo kĩrore nĩ mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa gĩthomo kĩa ngathĩ cia igũrũ Beatrice Nyangala, mũingĩ na makĩria aciari na arutwo nĩ maramenyithio atĩ marũa marĩa maramũkĩrĩte makoniĩ bithi ĩrĩa arutwo kana family ĩbatiĩ kũrĩha harĩ o kothi kuma kũrĩ yunivasĩtĩ hau kabere nĩ makanjĩtwo na matigũkorwo makĩhũthĩka. Marũa maya oho magĩthiĩ na mbere kũmenyithia aciari atĩ kwambĩrĩria tarĩki 5 mweri wa kanana mwaka ũyũ yunivasĩtĩ nĩ cikambĩrĩria gũtũma marũa merũ kũrĩ aciari makĩmamenyithia mbeca iria family ĩbatiĩ kũrĩha harĩ o kothi. Ona kũhanora ũguo, aciari na arutwo nĩ maramenyithio atĩ gũtirĩ na ũgarũrũku o wothe ũkoniĩ kothi kana yunivasĩtĩ kũrĩa mũrutwo abatiĩ gũthomera. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngena wa Wandĩrwa.